Niĩ njĩtagwo wa Kigogo-inĩ mwena wa Tetu Nyĩrĩ. No marĩtwa makwa nĩ Titus Wanjohi Ndung'u. Rĩtwa rĩa ũcambeki nĩ wa Kigogo-inĩ Tetu. Mwanake ũrĩa tũiguaga wĩ ngumo mũno. Mwanake ũrĩa mũiguaga ũrenda gũtuĩka mũthuri wĩ ngumo. Ngumo ndĩigana mwana nĩguo Gĩkũyũ kĩaugire. Na rĩu rĩ, ũcambeki ũyũ wanjirie atĩa? Ũcambeki ũyũ wakwa ndambirie kahora o korimũ ngĩambia gũkiakia twana hau. Kũhũraga thimũ ngakia wana ũgakora nĩ tinirio. Rĩu ũgakĩigua ũru rĩu kaũndũ ta kau. Ndarĩ na guoya mũno tondũ rita rĩa mbere gwakwa kwaria rĩndiũ-inĩ. Nĩnderagwo nginya nĩ andũ ndauma out of topic. Nginya rĩu ũrĩa ndaragia mũno ũrĩa kũrarĩrio ndathiaga gũko okorwo nĩ ndereti ngamba kũgeithania. Niĩ kĩrĩa gĩatũmire ndĩte na rĩtwa rĩu rĩ nĩ atĩ Kigogo-inĩ nĩ kũndũ kwega mũno. Ndiĩ kana nĩ magogo marĩ kuo maingĩ mũno na nĩkĩo onire gwetwo nginya Kigogo-inĩ. Ngiuga ngwĩtane na rĩtwa rĩa ũcambeki Kigogo-inĩ tondũ ona ndingĩĩta marĩtwa makwa na matingĩmenya nũ. Kaga gũkua nginya ngoro atĩ ndatinĩrio thimũ no ndĩrahũra. Atĩ njiguaga thimũ ĩkĩhũrwo ũguo. Haha ngatiganĩria marĩa makwa mothe. Nginya mũndũ kũnjaragĩria nginya ngarigwo kana kũrĩ ũndũ akũnjĩraga. Nginya ngathiĩ ngahũra thimũ mĩtambo-inĩ. Na nĩkĩo ũrona nginya ngumo yakwa nĩ yambatĩrĩte mũno. Nginya president harĩa arĩ Uhuru wa Kenyatta onake nĩ anjũĩ nginya anakorwo mĩtambo-inĩ. Nginya ngamũhũrĩra thimũ na ngamũria kĩũria. Andũ meciragia ndĩ gathuri gakũrũ kanyitĩte mũkwanjũ. Na nĩkĩo onaga andũ makĩnjetha na meciragia atĩ nĩ mũtumia. Rĩmwe nĩ nginyaga handũ nginya mageciria atĩ nĩ mũtumia waragia. Nginya kabogwa noka rĩndiũ-inĩ makĩaria na gatonye. Ndahũra thimũ akanjĩra uga maitũ. Ngamũiguithia ngamwĩra ti maitũ. Ndĩ mũthuri ũragĩa mũndũ. Rĩu hau ngaigua nginya andũ ndaumĩra na kũu nduka twacemania andũ makambia kũnjĩta maitũ. Rĩu niĩ kaũndũ kau nĩ ngenaga. Niĩ njugaga ona mwarie niĩ no nginya nyanĩre mũno. Na nĩ menyaga nginya nyendaga nginya mũndũ ũrĩa ũrĩ nja mũno akanjigua wega silent listener. Na nĩ njũragio nginya nĩ andũ nĩkĩ waragia wanĩrĩire ũguo. Niĩ ngamera niĩ nyendaga kwaria na hinya nĩgetha nginya mũthikĩrĩria akanjigua biũ akaigua ndĩkuo mũno. Mũthenya itakariganĩrwo nĩguo nĩ rĩngĩ kwarĩ mathiko last year. Itonga igĩũka hau ikiara raini hau. Ciara raini niĩ ngĩũka ngĩethwo kũrĩa guothe ndarĩ. Na nĩndethirwo tondũ ndĩmuonia ona nĩndĩhithaga tondũ andũ aya mokaga ũrĩngĩ kũhũra mbica. Mũndũ ũkona umĩte kũrĩa arĩa oka kũhũra mbica na ndarĩ ũndũ wa bata aranjĩra. Rĩu rĩmwe niĩ nĩ njũraga ngauga ngaikia moko niĩ ngauga ndikwenda ndeto ciao niĩ. Kũhũra mbica ogetha ekĩre Facebook athiĩ akeganithia nani atĩ mauma na wa Kigogo-inĩ. Niĩ ndutaga kawĩra harĩ Njari Mbemba wabici-inĩ nĩandĩkĩtwo nĩ MC ũgwĩtwo Kanyarĩ. Rĩu kũu nĩkuo thiaga o mũthenya ngĩhatahataga kũu. Rĩu ro ngĩhataga ndĩna gathimũ gakwa gũtũ. O ngĩhũraga thimũ na ndĩ ona ka-earphone gakwa. Gũtũ ndikũmakagĩra ona gweka atĩ ona gwathũka rĩ. Njĩragwo gũtũ gwakwa nĩ kũrĩthũka no niĩ njugaga inagai o rĩu niĩ ti hĩndĩ ndambĩrĩria gwĩkĩra earphone gũtũ. Meciragia ngoragwo na rĩndiũ ithano tondũ ona kĩũria kĩu nĩkĩo ndigagwo ũkoragwo na rĩndiũ cigana. Ndĩmeraga rĩndiũ no ĩmwe. O karĩndiũ ka earphone ndagaikia haha mũhuko ndathikĩrĩria ndereti ndahũra ngathiĩ hau hangĩ ngathiĩ thiorete. Rĩu rĩndiũ yakwa na maita marĩa anathũka nĩ maita maingĩ mũno nĩ ũrĩa ĩtuĩkire rũrigi. Luce wa Ngũnjiri ahoeire ngĩe mũndũ mĩaka na mĩaka kuma rĩrĩa ndamũhũrĩire thimũ. Ndingĩmũhũrĩra thimũ ona ĩrĩkũ. Kĩũria kĩrĩa kĩa mbere ambaga kũnjũria kaba maya mangĩ maikare ambaga kũnjũria kana nĩ ndonire mũndũ. Na nĩkĩo ndĩrakena rĩu kuma mweri 29 wa Dithemba mũgoka muone ngĩkĩra mwendwa wakwa gwĩtwo Paris Wanjiru wa Kariũki Gĩcũhĩ kuma kũrĩa Kangĩma. Mwĩkĩre ũira na tangathi othe a kameme arĩa othe mũiguaga ma-representer acio othe. Mũgoka nĩgetha tũnyitanĩre na macambĩki othe a kameme. Mũndũ ũtakahota gũka nĩ ndĩrenda gũkũhe namba yakwa. No nyite ha ũnjikĩrie kanyamũ nĩgetha tũkanyitanĩra nĩ ngakena mũno wanjikĩrie kanyamũ. Namba yakwa nĩ 0792 097086. Tũgũkĩaria mani. Thengiũ nĩ tũkwaria. Na gũkũmenya nĩ kwa macani. Nĩ kwa macani. Nĩ ũkwenda gũka kũmatua. Aya bye. Na angĩkorwo ndũrũĩ Wanjohi wa Kigogo-inĩ rĩu ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩmũmenya na ũrĩa ngumo yake ĩkoretwo ĩgĩtherema mũno makĩria kuma itũra rĩrĩ rĩa Kigogo-inĩ. Na kũringana nake ndaigana gũkua ngoro na gũthiĩ na mbere na ũcambĩki ngina ũkũrũ-inĩ wake
muno makiria tari waragia mundu. Andu ni Kameme TV kuma itura ria Kigogo-ini kaunti ya Nyeri, ngetwo Jenga wa Wambui.